Rũhonge rwa borithi nĩ rũmenereirie ngero ĩrĩa ĩrahanĩkire mũthenya wa ira kũrĩa ikundi cia nyanake ciĩthaĩte na matharaita irahithũkĩire mĩcemanio ya mwahũ wa mũng'ethanĩro wa Linda Mwananchi taũni-inĩ cia Nyahururu na Kisumu. Hĩndĩ ya nditimũrano ĩno mwena wa Nyahururu, mũndũ ũmwe kũrerĩkana nĩ ararathirwo na kũgurara thutha wa nyanake ici kũhithũkĩra mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ũtabanĩrio taũni-inĩ ĩno ũgĩtongorio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria a mwahũ ũyũ hamwe nao ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, ndeto ĩrĩa ĩmenereirio nĩ atongoria a andũ ethĩ mwena ũyũ. Ona gũtuĩka maabithaa a Nyahururu taũni-inĩ ĩno matirĩ mararekereria riboti oro yothe ĩgiĩ nditimũrano ĩno, mũingĩ nĩ ũmenereirie rũhonge rũrũ ũkiuga kwaya gũkorwo nĩ maranyitanagĩra na borithi gũtabania ngero ĩno. Na ile kitendo ilitendeka Nyahururu, tukaona magungs wamekuja wamechukua mawe wanapiga wananchi mchana kabisa, na tukaona mapolisi wakiwa hapo na hakuna action yote walichukua, na mpaka saa hii serikali bado ijatuambia ni nini ina happen, wajatuambia ni watu wangapi wamewashika. Nĩ tũrahofia atĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, mwaka wa ithurano, ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ twahota gũkorwo tũgĩtũmĩka na njĩra ĩtarĩ njega nĩ andũ aya anene. Twambe tuge nĩ twauga sorry mũno kwa andũ a Linda Mwananchi kwaga kũmũnyita ũgeni wega, kũmwĩka thoni hana ũguo. Na niĩ merekera makwa ngũroraga kĩndũ gĩtagwo thirikari, tondũ thirikari yugaga nĩ ĩrĩ hinya, nĩ ĩmenyaga nginya mũndũ ũrĩa tũkomaga nake ũrĩrĩ rĩ, thirikari ĩno ĩngĩenda no ĩtigithie maũndũ maya mothe. Nakuo mwena wa Kisumu, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa rũhonge rũrũ Mũciri Nyaga yugĩte mũndũ ũmwe nĩ aratharĩkĩirwo na arakua na wangĩ maratigwo na nguraro. Nduthi kenda iramundio mwaki na hamwe na ngari ya borithi nayo ĩrathũkangio, ona gũtuĩka nyanake inyanya nĩ iraikirio ngono igĩkuruhanio na ngero ĩno na rĩu maratanywo gũkinyio igoti-inĩ na gũthitangwo. Maya makĩhanĩka, andũ ethĩ marathingatwo kwĩhũga na ateti eyendi arĩa maramahũthĩra gũthararia mĩcemanio ya ũteti. Rĩrĩ nayo thirikari ĩrathingatwo kwaga kunĩra ngero ici ritho, amu ndeto ĩno yaya gũikia bũrũri kũrika irima-inĩ rĩũru, makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Sisi kama vijana tunatumiwa kuharibu mji wetu, but nashukuru wa vijana wadogo wenye walijitokeza kulinda Nyahururu na wakaweza kusema ya kwamba hakutatokea vita. Bũrũri witũ rĩ nĩ wa bata gũkĩra kĩ gũkĩra maũndũ maya mangĩ mothe. Twĩna andũ makĩria ma 50 million in this country. Rekei tũtigathũkie bũrũri witũ, nĩ bũrũri ũrakũra, nĩ bũrũri tũrawendera mawega ũkũre, nĩgetha nginya ciana cia ciana citũ cigagĩikara handũ hega. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.